Solidarity forever. Solidarity forever. For the union makes us strong. Hindi ya mucemanio na memba amwe KUPPET mwena wa KUTUS maugite ati ni marenda gukorwo na magaruruku utongoria-ini wa ngwataniro ino na niguo kwe kanya ka atongoria erũ aria magukorwo makirũĩrĩra ihoto cia arutani. Matongoretio ni Jacob Murege maugite ati atongoria KUPPET makoretwo matiganĩirie mwarimũ makiria maũndũ-inĩ megiĩ ũtungata wa ũrigitani na kũrĩa ingĩ marathĩnĩka magĩetha motungata maya. Ukianjĩrĩria na ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, mwarimũ akoretwo agitinio mbeca cia kumurihira insurance ya medical, no mbeca icio citikoretwo cigiteithia mwarimu, tondu mwarimu arwara wathie thibitari urihe cash, wathie thibitari iria cicaguritwo ni union, thibitari icio rathie guherwo gutire dawa, gutire githimi ungithimwo kou wage kuriha, na tukoretwo tugitinio maita meri, na maita maya meri uratinio mbeca to the tune hakuhĩ ngiri 5 mwarimu. Maugite ati kwa icio ngathi kwa arutani ni thina ungi atongoria manemetwo ni guthingata na kuria arimũ amwe maikarite gikiro-ini kimwe kwa ihinda ria miaka makiria ma 10. Ni gukoretwo na thina wa arimũ kwaga kunenehio, gukirio kirathi kana gukirio ngathi, maturite waingira kirathi kimwe kana ngathi imwe ya wira ugatura hau makiria ma miaka 2 3 na ugathie miaka 10. Tariwo uguo he mundu mwarimu urandegana na thutha wakwa uga aturite cithiri miaka 10. Iyo ni job group imwe. Na koguo tuuga gutire na promotion ya arimu matiranenehio. Uguo niguo kuri. Na twina union ibataire gututetera ituciririre. Maugite ati matikoretwo makigunika na mitaratara yothe ya kiama giki kuma ofici-ini nene undu uria mathingatite aruna ao kunyitana nao na niguo gwika mogaruruku. Ithurano ithiagwa ni tertiary, secondary na junior school, na mwaka muku tugakorwa twina senior school. Kwina muhuhu ati junior school matingithurwa ite fulani. Uria turamuria junior school ni mwibange, mwitetere, muonanie wendi wanyu wa gutongoria na register, na register ithondekwe wega, na turandemand tikuboya register etuike plain. Guku kiama giki kiagithia kiana mateta maya makiuga ati mateta mothe magire gukorwo magitwarwo ofici-ini ciao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma KUTUS kaunti-ini ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.